na atongoria amwe aria marakorwo magikuruhanio na mwaho wa thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza nĩ mambĩtie kũhanda kĩregetwo mbegũ na nĩ mbegũ thumu ũhoro wĩgĩmaine na mĩario yao kwĩrĩkana atĩ nĩ magakorwo magĩkuruhanio na ũici wa ithurano cia mwaka wa 2027 o rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩyumĩrĩtie kamĩtĩ ĩrakorirwo ĩkĩra mĩhĩtwa wikendi hetũku magĩkiuga ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩtarĩ na kĩharĩro. Ndeto ĩno rĩu ĩgatambũrũkio wega karatathi-inĩ ga kana na ga gatano ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩramũrĩka mĩario ya atongoria amwe arĩa makoretwo makĩaria ũhoro wĩgĩmaine gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno ĩroya mĩario ya mũmbunge wa kũrĩa Baringo North. Ĩno nĩ Baringo ya rũgongo aretwo Joseph Makilap. Makilap arakorwo akiuga atĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Nĩkĩ o mũndũ auma kũndũ kana mwana witũ kana gĩtarũ-inĩ gitũ, nĩkĩ ũhoro wĩgĩmaine no nginya athiĩ, he must go. Ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩambĩkwo na hĩndĩ ĩrĩa president auma itarũ-inĩ ndeto ĩno ndĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere. No nginyagia president kana President Ndagĩtarĩ William Ruto athiĩ na mbere gũtungata thĩinĩ wa gĩturwa gĩake. Ũngĩ nake nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kapsaret Oscar Sudi. Kũratuĩka Sudi nĩ akoretwo mũno agĩũkĩrĩra arĩa magĩkoretwo magĩtindĩka ndama ya gũkiuga Ruto must go kana gũkĩrĩkana President Ndagĩtarĩ William Ruto agũkorwo president wa itĩna rĩmwe. Kũringana na Sudi nĩ akorwo akiuga atĩ ona mũrũge nginya kũ, mũiname nginya kũ, mũthiĩ left kana mwena wa center kana north or south, gũtirĩ kũndũ President Ndagĩtarĩ William Ruto agũkorwo agĩthiĩ. Ithuĩ tũkageria mothe marĩa tũgakorwo tũkĩhota, wona kura ciao gũkorwo cikĩigana nĩ tũgakorwo tũkĩongerera kura cia President Ndagĩtarĩ William Ruto harĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Thiĩ karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩ o rĩrĩ kamĩtĩ njerũ ya makamishna erũ a kamĩtĩ na IEBC mateanĩire mĩario ya atongoria amwe arĩa magĩkoretwo makiuga ũhoro wĩgĩmaine nĩ magakorwo magĩkuruhanio na ũici wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kũratuĩka rĩu ndeto ĩno nĩrehete warĩ mwarĩ atongoria amwe a mũng'ethanĩro arĩa rĩu marakorwo magĩkĩenda kĩndũ gĩgetwo kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩkorwo ĩgĩtacukia makinya kũrĩ atongoria arĩa magĩkoretwo magĩkuruhanio na mĩario ĩno. Kũringana na atongoria a mũng'ethanĩro marauga mĩario ĩno ya atongoria aya nĩ mĩario ũgwati na mĩario ĩngĩthirĩkania bũrũri ũyũ harĩ kĩndũ gĩagĩtwo nduma nene ũhoro wĩgĩmaine na ngahĩha thutha wa kwĩrĩkana hihi kwĩna njama cia kũiya gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩ rĩu atongoria a mwaho wa thirikari aya kũratuĩka nĩo mekĩrwo na njĩra nene mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkĩmũrĩka mĩario ya mũndũ wĩtagwo Oscar Sudi ũrĩa araugire gũtirĩ handũ atĩ president anatungata kwa itĩna rĩmwe, no nginyagia President Ndagĩtarĩ William Ruto akorwo agĩtungata kwa itĩna rĩngĩ. Nĩ kwaiguire president atĩ no itĩna rĩmwe, hihi President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe agũkorwo wa itĩna rĩmwe? Sudi akũrĩa kĩũria haha akiuga ndeto ndĩngĩhanĩka, nao meta atongoria nĩ magatigĩrĩra ndeto ndĩgakorwo ĩkĩhanĩka mwaka ũcio wa 2027. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere kũmũrĩka ũhoro wĩgĩmaine na mĩario ya atongoria aica ikuhĩ gũkorwo makĩaria mĩario ĩno, na ũngĩ arakorwo akĩmũrĩkwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ mũmbunge kũrĩa Wajir arĩa etwo Fatuma Jeho, ũrĩa augire atĩ meta gĩtarũ kĩa North Eastern nĩ magatigĩrĩra atĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ acoka itĩna rĩa kerĩ. Jeho na mbere kuga atĩ president kana ũkomana wa North Eastern tũroga nĩ two term, ona kĩrĩa twetereire ndagĩka ĩno nĩ kĩndũ gĩetwo kura cia mwaka wa 2027 cia kũigana, ithuĩ nĩ tũgakorwo tũkĩongerera President Ndagĩtarĩ William Ruto. Ũngĩ nake nĩ mũmbunge wa Tiati etagwo William Kamket, onake nĩ akoretwo akiuga ũhoro wĩgĩmaine atĩ matiga gũkorwo magĩthaka na kĩndũ kĩgĩmaine na ũtongoria. Ithuĩ kuma kũrĩa kaunti ya Baringo nĩ tũĩ kũ manufacture kana gũthondeka president wa mĩaka 24 na ndeto ĩgĩmaine ona President Ndagĩtarĩ William Ruto no tũmongere tamu ingĩ igĩrĩ athiĩ na mbere gũtungata eta president wa bũrũri wa Kenya. Rĩu katuĩka mĩario nĩ atongoria aya yothe nĩ mĩario ĩrehete warĩ mwarĩ, rĩu atongoria matiganĩte magĩũkĩrĩra ndeto ĩno. Ũmwe nĩ SG wa kĩama kĩa ODM etagwo kana Edwin Sifuna ũrĩa arakorwo ĩkĩrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC gũkorwo ĩgĩta atongoria aya othe na ĩkorwo ĩkĩmasummon kana kũmahe thama
manjia gwikinya mbere ya kamiti no niguo korwo magithathaura mĩario ĩrĩa marakorirwo makĩaria. Ona ũrĩa warĩ former Attorney General kana mũnene wa watho Justin Bida nĩ Mũturi araugire mĩario nĩ ũgwati, mĩario ĩno yaku kana kwaria ũhoro wĩgemaine ũici wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ndeto ĩyo ya gũtũma Akenya mage mwĩhoko na kamiti ĩno ya IEBC. Maya mokĩte ũrĩrĩ kamiti ya IEBC yugĩte mĩario ya atongoria nĩ mĩario ya ũkomithio na njĩra nene, makiuga meta kamiti ya IEBC nĩ magatĩra atĩ gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩgatabanio na njĩra ya ũma na waragania. Na kũringana na commission ĩno ya ABC ĩraugire mĩario ya atongoria nĩ ũgwatire mĩario ya gwĩtũma ũhoro wĩgemaine na kĩndũ gĩtũ Akenya kwaga mwĩhoko na kamiti ĩno. Na kũratuĩka maya mokĩte ũrĩrĩ kũratuĩka atĩ ona wa mũnene wa makamishona aya a kamiti ya IEBC nĩ ndeto yarehire warĩ mwarĩ ũkĩrĩkana amwe nĩ marakoma gĩkuruhanio na ateti arĩa marĩ mwena wa thirikari mothe kenda 10. Rĩu atongoria a mũng'ethanĩro marenda commission ĩno ĩkorwo ĩtacukia makinya kũrĩ atongoria arĩa maratuhũka mĩario. Kũringana atongoria aya a mũng'ethanĩro nĩ mĩario ũgwati, nĩ mĩario ĩngĩthinĩkania bũrũri harĩ ũgwati-inĩ mũnene wa mũtondo wa mbara thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Mũrekende twenge ĩkaratathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩramũrĩka ũhoro wĩgemaine atĩ nĩ cikandũ nene kũrĩ kana maabitha ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũtaratara wa UHC. Kũratuĩka atĩ ciringi nĩ birioni 9 ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhwo Prabas Salon kana andũ megĩte salon kana salon workers arĩa makoretwo gũkĩrĩkana atĩ mwaka wa 2020 hĩndĩ kwarĩ na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩhithũkĩte nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na ũkorwo ĩgĩtara kana head count maabitha othe rungu rwa mũtaratara ũyũ wa UHC. Marauga rĩu he ndeto ĩramakirie bũrũri ũhoro wĩgemaine kũgĩtuĩka atĩ maabitha aya 8,571 aingĩ ao arĩa makorirwo makĩandĩkwo wĩra hĩndĩ ĩyo rungu rwa mũtaratara ũyũ wa UHC, aingĩ nĩ Prabas salon workers, aingĩ nĩ carpenters, na kũratuĩka aingĩ ao nĩ arutani a ECD arĩa kũratuĩka atĩ ona matina wogĩ wothe wĩgemaine na ũtungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndeto ĩno ĩrahithũkire o rĩrĩ kũratuĩka atĩ ndari cia maabitha aya othe nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere kwa ũnyitanĩri na thirikari nene na thirikari cia matũra, na gũkorwo ĩkĩrĩkana atĩ rĩu maabitha kana rungu rwa kĩndũ gĩa gĩtũmia kĩo bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ ciringi birioni 9 rungu rwa mĩaka 5 kũrĩa maabitha ghost workers mahinga 3,000 makoretwo makĩrĩhwo mũcara wa 50,000 o mweri. Na kũratuĩka atĩ rĩu ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere gũtuĩka atĩ o mweri bũrũri nĩ ũrakorwo ũkĩrĩhwo nĩ ciringi mirioni 150 makĩrĩha ghost workers aya arĩa kũratuĩka atĩ mandĩkirwo mwaka ũcio wa 2020, na kũratuĩka aingĩ ao ona matina wogĩ wothe wĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na gavana wa kũrĩa Tharaka Nithi Mũthomi Njuki ũyũ nĩwe chair wa kamĩtĩ thuranĩre ya health kana ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kanjũ ĩno ya magavana nĩ akoretwo akiuga atĩ bũrũri nĩ ũrakorwo ũgĩte ciringi cia higa 100 kana mirioni 150 kũgerera ghost workers. Akiuga atĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ tũkorwo tũkĩrwo atĩ kwĩna atungati 8,571 aya othe tutimonaga 3,000 tutitwamona magĩtungatĩra andũ othe thĩinĩ wa mathibitarĩ o mothe kaũntĩ ciothe 47. Rĩu ndeto ĩno kũratuĩka nĩ ndeto ĩkĩrehete warĩ mwarĩ gũtuĩka atĩ rĩu nginya ũhoro wĩgemaine ũthuthuria wa maabitha a UHC arĩa makoretwo makĩrũrũngana makĩenda makorwo makĩandĩkwo wĩra wa gũtũra. Aingĩ ao nĩ marakorwo makĩenda rĩu marehe maratathi ma gũkĩonania ũrĩa megwatĩre mawĩra maya, kwĩrĩkana aingĩ ao megwatĩre mawĩra maya makĩhũthĩra maratathi ma Google. Na kũratuĩka rĩu ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ yugĩte ndeto ĩno rĩu nĩ hĩndĩ marakorwo makĩmemũrĩka na head count kana ũtari wa maabitha aya othe wa UHC wakorwo gĩtirihwo kana Thursday ĩno kana wakana kiumia gĩkĩ na mũthenya wa Friday kiumia gĩkĩ. Nao nĩ kũringana na CEO ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya magavana aretwo Mary Mwĩti ũrĩa rauga ũhoro wĩgemaine na head count kwa ihinda rĩrĩ nĩ marĩkĩtie gũtara atungati aya kaũntĩ 36 akuoya mũbango ũyũ wothe nĩ ũkorwo gĩtirihwo kiumia gĩkĩ. Maya mokĩtwo rĩrĩ minister wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Aden Duale rĩu ahete mwerekera na akahe na akaruta kĩrĩa gĩgĩtwo mwerekera
kuri maabitha othe agima mwega wa mwiri rugura mutaratara uyu wa EHC makorwo magitwara original academic credentials kana matathi mao ma mathomo thiini wa kuri kwa ministry ya ugima mwega wa mwiri ondo muna license ya utungata thiini wa ministry no riu gwituika ati ndeto yege maine na maabitha aingi a EHC kuratuika aingi mari salonist aingi mari mapuraba na aingi mari arutani kindu gitwo ECD aria makorwo makimathira wira uyu gwituika ati aingi ao mahuthire maratathi ma ngugo gukorwo makigwatira mawira maya mureke report ya muthia kirathirika ikumi ka ngatheti ino ya Daily Nation tuthie mwekwe ngina kirathirika ikumi aya ni arutani nene ya mathukuru ma thekondarĩ aria marakorwo makiuria thirikari ikorwo ikirekeria mbeca niguo githomo githi na mbere kũrĩa mathukuru-inĩ ma thekondarĩ kũringana na principals aria kana ma principals a mathukuru ma thekondarĩ na marakorwo magithingata thirikari kurekeria mũigana wa hinga ciringi bilioni 18 nicio ciĩtagwo capitation niguo twathi na mbere gĩthomo kũrĩa mathukuru-inĩ na kũringana na ngwatanĩro ya arutani ya nĩyo ĩragĩtwo KESHA marauga mathukuru maingĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũthĩnĩkana kumana na kĩrĩa gĩtwo wagi wa kĩgĩna gĩkĩ makĩna thirikari gũkorwo kana ĩkĩrekeria 7.5 billion thĩinĩ wa tamu ya mbere ĩrĩa thirikari ĩtarekereirie na tamu ya kerĩ kũringana na ngathĩti ĩno korwo thirikari ndĩrarekeria ciringi bilioni 10.5 rĩu kũringana na ngwatanĩro ya arutani ma thekondarĩ marauga financial constraints kana nĩ kĩrĩa gĩtwo wagi wa kĩgĩna nĩ gũtũmĩte thukuru nyingĩ iremwo ona nĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o yacio na marakiuga ndeto ĩno nĩ ũgwati kuona ona thukuru nyingĩ nĩ ikũremwo gũkorwo ikĩadminister kĩrĩa gĩtagwo mock exams nĩ kĩgeranio kĩa arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ tũkĩrĩ mwaka wa 2025 makiuga ona mathukuru maingĩ nĩ maremetwo ona nĩ kũrĩha aruti ao a wĩra ona irio kũrĩa mathukuru-inĩ gwatuĩka nĩ ũgwati kuona mathukuru maingĩ maya kũhinga tene kumana na mathĩna marĩa magomeirwo kana magomerwo kumana na wagi wa kĩgĩna gĩkĩ kũringana na kana mwandĩki kana chairman wa kĩrĩa gĩtwo KESHA na nĩwe principal kũrĩa Murang'a High etagwo Willy Kuria arathi na mbere kuga atĩ thukuru nyingĩ ona cia gũkorwo ikĩrengerwo thitima ona maĩ kuona nyingĩ ciacio itina mbeca cia gũtwarithia na mbere kĩndũ gĩtwo mĩhang'o yao kuona ona arutani a mandĩkĩtwo nĩ bodi matirĩ marakorwo makĩrĩhwo mĩcara yao na mbere kuga ndeto nĩ ũgwati kuona ona mathukuru maingĩ ũhoro wĩgie maine nginya ũhoro wa mĩthako ona modern agriculture kana maũndũ mege maine marĩa mathiĩ na mbere kũrĩa mathukuru-inĩ nĩguo gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ arutwo auga maũndũ maya matikoretwo magĩthiĩ na mbere rĩu kũringana na Kuria arakorwo akĩũria thirikari ĩrekerie mbeca kuona mathukuru maingĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũthĩnĩkana maingĩ ma mathukuru maya kũhingaga tene kuona mathukuru maingĩ matimamoke kĩgĩna gĩkĩ makĩu capitation thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcirithĩria ndeto ĩrĩa arauga nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthĩnĩkania sector ya gĩthomo rĩu Kuria arakĩra ministry ya gĩthomo o ũndũ ũmwe na ministry ya kĩgĩna gwĩka mĩtũkĩ kuona mathukuru maingĩ maya gwĩkora hatĩka-inĩ makĩhingwo tene na maingĩ mamo makĩremwo ona nĩ gũtũthiĩ na mbere igirano cia moko na icio ingĩ horo maingĩ na mathako marĩa mathiĩ na mbere kũrĩa mathukuru-inĩ tũgũkĩre ngathĩti ya Taifa Leo. Moto FM newspaper review. Na tukitigana na gatheti ya Daily Nation reke tuhugukire gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ya Taifa Leo irekirira mbica ya mundu gwitwo Fred Matiang'i kana ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akĩũria rũciaro rwa Gen Z ngeriai niĩ nĩnkinyanĩirie ikĩro ũkũringana na mĩario ya mundu gwitwo Fred Matiang'i muthenya wa ira akĩaria na nyũmba ĩmwe ya mohoro na kũrĩa arakorirwo akĩgĩa na rĩtana rĩrĩ kũrĩ rũciaro rwa Gen Z. Gatheti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria na ĩkauga atĩ mundu gwitwo Fred Matiang'i akoretwo akĩhũrĩra ndebe na kuga atĩ we ti mũkabira we nĩ mũhũri kana nĩ mũruti wa wĩra kana nĩ mchapakazi ona ningĩ ndarĩ mũndũ akoragwo agĩkĩrĩra ũhoro wĩgie mainie na gũkorwo kana agĩtarĩria akugathengia gũkorwo atĩ we nĩ mũruti wa wĩra ng'ũ atĩ ndiye ufagio ya kufagilia mbali uozo wa serikali na we timugeni kana we timugeni thĩinĩ wa siasa cia Kenya no ona kũrĩ ũguo arĩ ona wĩigĩrĩrĩki kana arĩ ona kaũndũ oi thengia gũkorwo na akorwo ndokĩte matukũ macio mana kũu tene. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩa na ĩrekĩrĩra kumana na mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ rũciaro rwa Gen Z akiuga atĩ nomo anyitĩte itemi na njĩra nene mũno makĩria gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ akiuga atĩ kumana na rũciaro rũrũ gũkorwo rũkĩmũgweta akorwo akĩrũgama
nĩruo rwamugucĩrĩirie gũkorwo akĩyumĩria kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i akoretwo agĩikĩria rũciaro rũrũ rwa Gen Z ndwano ya kũmaikia box na njĩra nene. Igathĩti rĩrĩ no rĩratarĩria na rĩkauga atĩ rungu rwa gũtongoria thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta arĩ ta minister. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na akauga wega atĩ mũno makĩria nĩ akorirwo akĩgĩa na experience ya kũigana na kũhota gũtaũkwo ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩgathiĩ na mbere na kuuga atĩ kuona atĩ gũkorwo akĩgwetwo nĩ rũciaro rũrũ nĩ gũkorwo kũmugucĩrĩirie na gũkorwo akĩenda gũkorwo agĩtongoria bũrũri ũyũ, na akauga nĩwe wĩna kĩhonia kana ena kĩhonia gĩa gũkũnina mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Akauga rekondi yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩyaria kuona atĩ ona ndakoretwo arĩ na kashfa o yothe ya kũmũhaka ndoro. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra ndeto ĩno na ĩgatambũrũkio ĩrekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na nditimũrano cia gĩthurano kwa mwaka wa 2027, akĩonekana arĩ ũmwe wa arĩa magakorwo makĩng'ethanĩra na President William Ruto akĩmatha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa ũthamaki. Tũgĩtigana na rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ka mbere na rũgatambũrũkio karatathi-inĩ gaka ga kerĩ. Ndeto ĩrĩa ĩrekĩrĩrwo ũhoro wĩgĩmainie na mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Gĩkũyũ ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani wa Icũng'wa, oro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Laikipia mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ magĩũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arĩ icera rĩake kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ametĩte aya nĩ akunyanĩri. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ na rũgekĩrĩrwo karatathi-inĩ ga kerĩ. Nĩ mĩario yorotetwo na njĩra nene mũno makĩria, atongoria aya erĩ magĩcokia na kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ amagĩire gĩtĩo na kũmeta atĩ nĩ akunyanĩri, na kũrĩa arathire na mbere na kwĩra aikari arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũrĩ nĩo makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo marĩ thũ ya kĩrĩma, ona ningĩ gũkorwo magĩtema itemi kũrĩ anake kũragwo, ona ningĩ biacara gũkorwo igĩgĩtharara. Ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo na ĩgatambũrũkio, no rĩrĩ ona ũhoro wĩgĩmainie na andũ arĩa makuire mũthĩ wa Sabasaba andũ 38, ona ndeto ĩno ĩtarĩ irahorera. Ngathĩti ĩno na atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho, kuona atĩ nĩ arathiĩ na mbere na gũkorwo agĩtambia rũmena gatagatĩ ka atongoria aya na arĩa makoragwo makĩmatonga na arĩa makoragwo magĩtongoria. Ndeto ĩno ĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na ĩgekĩrĩrwo na njĩra nene o ĩrĩa ĩratũguthũra oro ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ, na karatathi ga gatatũ karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na igoti kwaga kũrũgamia mũndũ ũgwĩtwo Eliud Lagat gũkorwo agĩcoka wabici. Igathĩti rĩrĩ rĩratarĩria na rĩkauga atĩ mũnini wa inspector wa borithi mũndũ ũgwĩtwo kana DIG Eliud Kipkoech Lagat, ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga rĩu nĩ ahũndũkĩte wĩra-inĩ, na ngathĩti ĩno ĩrekĩra thutha wake gũkorwo akuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang. Ngathĩti ĩno ĩrauga Jaji Chacha Mwita nĩ arakorirwo akĩregana na rĩendekithia rĩa mũndũ ũgwĩtwo Eliud Karanja, mũndũ ũgwĩtwo Matindi kwamba makiuga atĩ kana Matindi makiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Lagat akorwo akĩamba kũrũgamio ũhoro wĩgĩmainie na gũcoka obici-inĩ ona thengia wa gũkorwo ehereirio gũkorwo atĩ ndarekwĩrwo ũndũ oro wothe nĩ rũhonge rwa IPOA. Ndeto ĩno nĩ ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ na ĩrĩa yacũngĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Lagat gũtiga wĩra kumana na gũtindĩkwo kwa rũciaro rwa Gen Z, ona ningĩ nĩguo ũthuthuria ũkorwo ũgĩkĩhanĩka. Ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga gatatũ, yatũguthũra o karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga kana ĩrekĩrĩra mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi nĩ minister thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtongoria ministry ya kĩndũ gĩgwĩtwo energy. Kana ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra nĩ rauga atĩ augĩte we ndekuma thirikari-inĩ na akauga Karotho wa Mbiri we egũkuona President William Ruto. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra nĩ athiĩte na mbere na kũria a Kenya metĩkĩre kwe president gĩtĩo, ona ningĩ kũmũnengereria kanya akorwo agĩkinyanĩria ciĩranĩro iria akorirwo akĩranĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi no rĩa arĩ ũmwe wa arĩa merĩkanaga atĩ nĩ atongoria arĩa makombeirwo thirikari kuma mwahũ-inĩ wa ODM. Ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ gaka gakana nĩyo ĩratũtwara oro
ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia karatathi-inĩ ka mũthia ka ngathĩti ĩno, na karĩa karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na mũthaki mũnini wa bũrũri wa Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Adrian Kibet no rĩa rĩu ũtigĩtie hanyani na marigũ thutha wa gũkinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain na kũrĩa egũkorwo akĩandĩkithio nĩ timu ya Celta Vigo. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga mwanake ũyũ ũĩkaine ta Adrian Kibet no rĩa wonekane akoretwo akĩonekania kana akĩonania mũthako wa igũrũ mũno makĩria, ahota gũkorwo arĩ mũthaki ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na athaki angĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa makoragwo magĩthaka mĩbira kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Ũhoro wĩgĩmainie na ngirimiti na wĩiguano ũgũkorwo ũrĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 864 harĩ kandarathi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩandĩkithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo kwandĩkithio gatagatĩ ka Adrian Kibet na timu ĩno ya Celta Vigo. Mwanake ũyũ no rĩa wakorirwo agĩkũrĩkana mũno makĩria mĩaka 2 mĩhĩtũku thutha wa nditimũrano cia gũkũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩthiĩ na mbere na kwambatĩria taranda yake. Oro ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra na ĩkauga atĩ rĩu president wa timu ya Sporting Lisbon rĩu nĩetĩkĩrĩte kũhotwo kumana na mũrũgamo mũkari wa mũgwĩmi wa bao kĩrabu-inĩ gĩa Sporting Lisbon Victor Gyökeres, no rĩu atigĩtie o hanyeni na marigũ gũkorwo akĩandĩkithio eta mũgwĩmi wa bao kĩrabu-inĩ kĩa ligi ya Ngeretha kĩa Arsenal. Ndeto ĩno nĩwe gũtũhingĩra ngathĩti ndagĩka iria ciatigara nĩ ndagĩka oro ithathatũ na nĩ ndagĩka ciaku cia gũtema itemi ngathĩti-inĩ nĩ rũgano rũrĩkũ waigua rwa kũhutia rũcinĩ rũrũ na rũcinĩ rwega. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, gũtwĩhoka ona ningĩ gũtwĩtĩkia. Muoroto FM. Ngũnengereria